Mũthenya ũmwe tu thutha wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yũmbĩtwo gũtabarĩra ũrĩa andũ arĩa moragĩirwo mĩrũrũngano-inĩ ya mũingĩ mekũrĩhwo, Profesa Makau Mutua kuga no arathagania cikaro cia kamĩtĩ ĩyo ona thengia ya itua rĩa igoti kũgiria kamĩtĩ ĩyo ĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yayo. Rĩu president wa kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK Faith Odhiambo nĩ atarĩirie itemi rĩake kamĩtĩ-inĩ ĩyo gũkũ akĩyeherania na cikaro ciayo. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa arekereirie, Odhiambo augĩte o tiga igongona rĩa kwĩhĩtithio kwa amemba kamĩtĩ ĩyo, ndarĩ gĩikaro na kĩmwe kĩayo arĩ athiĩ we kĩũmbe kana handũ-inĩ ha kamĩtĩ ĩyo. Oho nĩ atĩtĩrithĩtie wĩrutĩri wake gũthingata gatiba ya bũrũri, watho na matua ma igoti, agĩtĩtĩrithia we ndarĩ mwena arenderera wa gĩũteti o tiga kĩhoto kũrĩ Akenya. Nĩ athiĩte na mbere kuga nĩ araranĩria na anyiti itemi ngũrani igũrũ rĩa itua rĩake rĩa gwĩtĩkĩra kwamũrwo kamĩtĩ-inĩ ĩyo, gũkũ akiuga nĩ arakũrana ruo rwa Akenya arĩa moragirwo, kũgurario kana kũhingũrĩrwo thitango itarĩ na kĩene. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere kuga we ti mũruti wĩra wa thirikari na arathingata kĩhoto kĩa mũingĩ na mawakiri arĩa mamũtongoragia. Rĩu nĩ orĩtie mũtongoria wa thitango cia mũingĩ eherie thitango cia ũtoi iria ciahingũrĩirwo arũrũngani matarĩ na matharaita na handũ ha ũguo ekĩrĩre gũthitanga maabitha a borithi arĩa marathire arũrũngani. Ndũmĩrĩri ĩno yũkĩte rĩrĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa mawakiri na ateteri a ihoto cia ũmũndũ makoretwo makĩmenereria Odhiambo nĩ gwĩtĩkĩra gĩturwa kĩu gĩa kwamũrwo nĩ thirikari, makiuga ahota kũhotomia wĩyathi wa kĩama kĩa LSK. O kahinda-inĩ o kau, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩa Transparency International gũkũ bũrũri-inĩ Irũngũ Horton o nake nĩ arekereirie ndũmĩrĩri o ta ĩno akĩyeherania na cikaro cia kamĩtĩ ĩyo agĩtĩtĩrithia gũtĩĩa itua rĩa igoti.